Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, gwatiai matawa manyu tondu nduma nĩ ĩgũka. Nĩ tũkoretwo twarĩtie maũndũ maingĩ na mamwe mamo nĩ makoretwo magĩcokerwo mũno repeat-inĩ citũ, mahoya-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ iratuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ gũtũririkania maũndũ mamwe ma marĩa twarĩtie, marĩa mahĩtũkĩte, na Ngai witũ agatũteithia mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngoretwo ngĩkenio mũno nĩ inyuĩ tondũ mũtitiganĩirie kanitha wa Ngai. Nĩ mũtuĩkĩte itugĩ njega na mũgatuĩka andũ thigari njĩhokeku. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, thigari njega nĩ ithũkagia mĩtugo, no inyuĩ mwĩ thigari njega na mũtithũkĩtie mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Korwo wĩ serious ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Korwo ũtuĩte matua ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Korwo ũkĩrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Korwo ũgĩtia hinya ume ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha ũkorwo ũrĩ na hinya wa ũthamaki na ũtorania. Nĩ ngenaga rĩngĩ ona itekũingĩra live, ngakora mwĩ live, ngakora mwĩ kuo, ngakora no mũraranĩria, ngakora no mũrathikĩrĩria, ngera Ngai amũrathime mũno, tondũ kũu nĩkuo gũtuĩka gĩtugĩ kĩa mbere. Ũndũ wa mbere kuonania wĩ gĩtugĩ kĩega nĩ kwaga kwagaga na kwaga gũtiganĩria woro ĩno na gũkorwo wĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩ ciana njega ingĩtigĩrwo mũciĩ na imenyerere mũciĩ. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũreretwo nĩ aciari mamwĩraga atĩrĩrĩ, Agnes Kimani na Wambui wa Mbũgwe na Mũngai Florence na Gertrude Priscilla na Benedita Ndegwa mamwĩraga atĩrĩrĩ, we Agnes, nĩ ndagũtigĩra ciana icio ũhagĩre ciana icio kĩraĩ kĩ hau. Ndiũĩ kana nĩ mũkorete aciari acio. Ndagũtigĩra ciana icio ngore ũcithĩnjĩte. Ndagũtigĩra ciana icio ngore ũcihagĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũkorete aciari acio. Ithuĩ nĩ tũkorete. No menya hĩndĩ ĩyo irai ciarĩ cia cuma, ciahagĩraga maĩ mathiĩte bafu. Bwana asifiwe sana. No kerwo ũhagĩre ciana kĩraĩ-inĩ kĩu. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩra mwana ũkore arugĩte mwana ũrĩa ũngĩ ũgũkora nyama. Ngai witũ nĩ Ngai. Hĩtĩ na mũcine nyũmba. Aciari acio nĩ waitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩo twakorire na nĩo matũrerete na tũtingĩmorota. Rĩu nĩ inyuĩ mũkoretwo mũrĩ ciana njega, mũticinĩte nyũmba, mũtihagĩrĩte ciana na kĩraĩ. Rĩu mũkoretwo mũrĩ ciana njathĩki,
mutirekereirie nyumba igie rukungu. Bwana asifiwe sana. Na mutirekagiriria uguo mwi ciana njega na njathiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no kũremeraga ngore mũitangĩte cukari wothe na mũtu wothe, na angĩ ngwĩciria nĩ manyitaga ũrĩa marerwo makagĩra mũtu, oka makambĩrĩria kũruga mĩkorogo na matumbĩ na cukari mũingĩ. Mũtumia agĩũka mamwanyu agĩũka agakora aratũngwo nĩ mũtu harĩa bara. Bwana asifiwe sana. Githĩ mami ndugire tũhagĩre mĩtu na tũhagĩre cukari? Inyuĩ mũtiĩrigithagia. Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake, tondũ ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na nĩ wĩra mwega Ngai atũhete, na nĩ ũtugi wa Ngai, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ũngĩkorwo wĩ mwana mũũgĩ nĩ ũnyitagĩrĩra mũciari, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ haha anyu moimĩrire tene gũthiĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba, gũthiĩ kwandĩkwo rĩngĩ mawĩra maritaritũ nĩgetha mahote gũteithia aciari ao. Bwana asifiwe sana. Na mathomithie ciana ciao iria ciĩ thutha, na Ngai nĩ amũhotanĩire. Ona tũtekũrora ũhoro wa material things, ũhoro-inĩ wa kĩroho mwĩ igũrũ mũno. Yona gĩtheri kĩaganda nĩ gũthambia. Ta rĩu ũrorĩa gĩtheri kĩgandu na kĩagucũkanaga ũguo nĩ Mama Magdalene Muthoni, na gĩgathambio gĩgacoka ona gakarangwo kaigua hena kaũndũ gatheri kau, na mũkũrĩa mũnine kũu gũtitangagwo irio. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtigĩrwo nyũmba na ũkamĩmenyerera nĩ ũhoro wa bata mũno. Gũtigĩrwo kanitha wa Ngai na ũkaũrũmbũiya nĩ ũhoro wa bata mũno. Kwaga gũtiganĩria wĩra wa Ngai, Ngai ũyũ arogũtũria na akũrathime mũno. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndirikanaga baba witũ arĩ mũũru mũno, no nĩ ũreri. Nĩ ndirikana hĩmwe twacerire na imwana, gũgĩcera na imwana, nĩ ndarĩ gĩtanda kĩega, na gũkorwo na gĩtanda kĩega mahinda macio nĩ kĩama kĩa Ngai. Tũrĩ twakomaga ta imwana ta 4 kana 5, magacoka magokĩra rũcinĩ tene, mũthenya atanokĩra magathiĩ. Bwana asifiwe sana. Baba nĩ arakarire rĩmwe mũthenya ũmwe agĩũka agĩitĩrĩria itanda icio maĩ, anake acio matigakome. Agĩitĩrĩria maĩ we, mattress ciothe ikĩigwo nja, na niĩ ngĩmenya we nding'ũri ndũnjũĩ, ona we ndũgũkoma. Na niĩ ngĩthiĩ gĩtanda-inĩ gĩake, ũitĩrĩrie gĩakwa maĩ ndigwo na heno, ngĩoya maĩ ngĩitĩrĩria gĩtanda kĩa baba na mĩrengeti. Ndathamire thikũ 3 we, gĩtigĩro nakĩo nĩ kĩihũga. Otherwise niĩ ndiekagwo ũru mũno, tondũ ndarĩ andũ arĩa agũcokia guoko. Bwana asifiwe sana. Ndamũitĩrĩrie gĩtanda gĩake maĩ, onake agĩtigwo akĩmenya nĩ aciarĩte njamba. Nĩ mũciari amenyaga nĩ aciarĩte arũme akĩmarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athire gũkoma gũikarĩra akĩigua nĩ aheha, akĩhutia mĩrengeti na maĩ, na nĩ amenyire atĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Gĩthire, nĩwe ũitire maĩ gũkũ? Agĩũka na mũcibi, ndarogire rũgiri atarĩ ona, ndĩna kwa ndĩmwe, githĩ na ndũ itĩrĩiri gĩakwa kawe karĩwe kĩ? Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndakoragwo na mahĩtia maingĩ. Na no niĩ, ona tondũ ndakorwo na mahĩtia maingĩ ũguo, na mũthuri ũcio no anyendete we, nĩonaga harĩ ona ũndũ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũgereirio kũndũ kũndũ kũingĩ. Ũguo ndũkona mũndũ o ũguo wĩcirie akunũka hau. Na ndieriraga atĩ ndinde hau atĩ ngiuga sorry. Aca. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twatigagĩrwo mĩciĩ, nĩ watigagĩrwo mũciĩ na ũkaũrora wega. Ũguo noguo ũrehokerwo wĩra wa Ngai. Na ũngĩmenyerera wĩra wa Ngai, we ndũgaite gĩtanda maĩ, ndũkegerekanie na bishop wanyu. We menyerera na ndũkerĩhĩrie. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩheangaga mũtumia wakwa rũgano na nĩaheangagwo nĩ arĩa tũgĩciaranĩirwo nao. No kona tiga nĩ ũhonokio tiga nĩ ũhonokio, kũhonokio na gũkũũrwo. He tũmawathe tũkoragwo twĩ twa kiro nyingĩ gũkĩra tũrĩa tũngĩ. Tũmawathe ũgakoraga tũtũ tuoyũ nĩ tũritaritũ. Tũtũ tuoyũ nĩ tũritaritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngakena mũno na ngagoca Ngai mũno. Nĩtũgũkeca, nĩtũkũheana ng'ano inyuĩ. Nĩtũgũthũkĩrĩria mĩtambo ya Zoom. Nĩnjũĩ nĩtwĩbangĩte na Reverend. Nĩtũkũmĩcokereria na njĩra ĩngĩ. Na Ngai nĩegũtũteithia. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai amũrathime. Maũndũ mangĩ nĩ magũkenia mũndũ waririkana na magũgwĩkĩra hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩtũratũnganira na mũirĩtu ũmwe twathomaga nake na roko mũciĩ kũrĩa Gathanje. Na twaikaraga nake na mamu wao arĩ mwarimũ. Na nĩnjũĩ arĩ gũkũ ndacokete USA. Na kuma tume thukuru ndĩramuonire mũthenya kiumia gĩkĩ. Twĩna mĩaka mĩingĩ mũno, hakuhĩ mĩaka 25 tũtarĩ tuonana. No karakĩnjetha. Rĩu ngwĩciria nĩũkĩona mũndũ mũthomete nake primary, mũgakũra nake. Rũgano rũrĩa rũkoragwo kuo. Anjĩraga njiguaga akibishop ndĩ Rũraya. Rĩu niĩ gũkũ mũciĩ gwitũ ndoka kuona gĩthirĩ. Nĩngũthikagĩrĩria. No ndĩrenda kuona gĩthirĩ ũrĩa twathomaga nake. Bwana asifiwe sana. Ũkona hena ũndũ aranyotera kũmenya. Gwathire atĩa. Akaja nĩnjũĩ nĩtwainaga thukuru kĩrathi. Na twathomithagio nĩ mamu wao na mamu wao atũbangaga nake. Ũguo mamu wao nĩonaga mũndũ ũyũ ena kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩmanyendete mũno. Rũgano rũu rũkorwo rwĩ na cama mũno rwa andũ mwathomaga nao, andũ mũkũrĩte nao. Kwanja angĩkorwo mũtiĩkanaga ũru, mũtiaharanaga, ndũgũ ĩyo ĩkoragwo ĩ nũmu mũno. Bwana asifiwe sana. Na ĩkoragwo ĩ sweet. Ũkĩaria hĩndĩ ĩmwe wekire thukuru ũndũ mũna, hĩndĩ ĩngĩ wekire ũndũ mũna. No we arandirikanagia maũru. Ndinaigua handũ aranjĩra, no nĩaranjĩraga nĩtwainaga mũno thukuru. Nĩtwahoyaga mũno thukuru. No marakara mambũrũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikana hĩndĩ ĩmwe ndamahũrithirie kĩrathi kĩgima. Njitĩrĩirie mwarimũ maĩ itekwenda. Ndiendaga ariũ na ithe witũ. No nake mwarimũ ũcio nĩokĩte mũno. Kũhũra mwanake mũgima na nĩ kairĩtu kaigana ũguo. Gĩkaroro gaka kahũre, we no wĩtĩkĩre korwo nĩwe. Maĩ pu na ngĩũra. Otherwise njĩrĩgĩtie kĩrathi hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ no arĩ tha. Rĩu macio ndakĩaria no tondũ wa arata arĩa tũgĩtũnganĩte nao this week. Magakĩririkana kũrĩa tũkiumĩte na kũrĩa tũkĩgerete.
na Ngai witũ nĩ atũhonoketie. Ona wewe ũngĩtua kũheana rũgano rwaku wa Njirũ wa Njahĩmwe na Njoki Rahab, haha andũ nĩ kũũra mũtikaheane thaa ici, andũ matikore kanitha nĩ rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkũ Kenya nĩ rũcinĩ. Ngai nĩ agũthondekagĩra njĩra rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩ mũno rĩ, kana rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ kĩeha-inĩ kana wĩ ihoru-inĩ rĩ, Ngai akĩenda gũkuonia hamwe nawe rĩ, Bwana asifiwe sana, either gũcokia na thutha kũhe rũgano rwa thutha, kana areke ũtũngane na mũndũ ta Robert Mathenge akomwathoma nake, ũkariganĩrwo, ona ũkariganĩrwo wĩ ruo-inĩ, ũkariganĩrwo wĩ thĩna-inĩ, mũkaria mũgatheka mathaa magathira. Ũguo nĩ menyaga njĩra cia Ngai cia kũngenia ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, na cia kũndirikania kũrĩa umĩte, kũrĩa ũgerete. Nĩ tũtũnganaga na mwarimũ ũcio na akera andũ nĩ ndamũthambirie na maĩ kĩrathi, no anjĩtaga mũtungatĩri wake kamwana nĩ mwarimũ wakwa, warĩ o wana na ũrimũ, no nawe mwarimũ nĩ warĩ mbara we, ndũngĩagire gũtũngana na mathĩna maya. Abu karĩ kairĩtu kahanaga wana ĩmwe ũguo, gacoke goke gakũnyitĩra mahĩndĩ, na namenya arũme a Kĩambu kuma metũhĩma tũrinagwo kwaga gũikarĩrwo, nĩtũthĩire gũikarĩrwo mũno, ndimenyaga nĩkĩ, rĩu ndona gataũka kũnjika rĩ, we ũcio ndagathaka na imwana thukuru rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo maũndũ mothe mahotekekaga kwa wega nĩ tondũ wa Mwathani, na maica marĩa tũikaraga tũgocithie Ngai na tũtĩithie Ngai. Maũndũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo na tũkahotanĩrwo nĩ Ngai, na tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani, makorwo marĩ ũrutani, ũkonana nĩ makũu ũcio warĩ ũrimũ wakwa, ũcio warĩ wana, marĩ maũndũ matiganĩte. No rĩu nĩkĩo Paũlũ oigire atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ, ndekaga ta mwana, no rĩu ndĩ mũndũ mũgima rĩ, njĩkaga ta mũndũ mũgima, na ndingĩikia ngundi rĩera-inĩ ta ngũgũta rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime nĩ kũmenyerera kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũmenyerera wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime nĩ kũmenyerera kiugo gĩkĩ na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai agatũrũĩrĩra mũno, na kiugo gĩkĩ gĩkaiguĩka. Na tareke ngwĩre kiugo gĩkĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe ya Ngai, Saitani ũigue. We are here to preach the gospel how it is, whether you like it or not. Kana ni ukwenda kana ndũkwenda, Saitani tiwe tũrahunjia, tũrahunjia kiugo kĩa Ngai witũ, tũrahunjia kiugo kĩa mũrĩithi witũ ũrĩa twendete, tũrahunjia kiugo kĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa watoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai gĩkĩ kiugo, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũguo ndũgetigĩre na ndũkae kũguoyohio nĩ mũndũ, na Ngai ndakanareke ona rĩrĩa ũgathinĩkanio na ciugo, kana ũgatũtĩrĩrio ciugo nyingĩ njũru, rũrĩmĩ rwaku rũkaga ũndũ wa kuga. Rũiyũrĩrĩrio na ndũmĩrĩri ya Roho Mũtheru, nĩgetha ũhote kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ndũkoragwo wĩ ũthamaki atĩ wa gũthiĩ nyũwe to kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba, gwĩ tũbara tũkaga ũguo ũgakunywo tũmatũ, ũgathinĩkanio, ũkonithio, ũkaiguithio, no ũgakoraga no ũrũgamĩte. Ngai ũyũ arokũhe ũmĩrĩru, Ngai ũyũ arokũhe hinya, Ngai ũyũ warekire
ukurire gatagati-ini ka maundu maria wakurire thiini wa na agigukinyia hau agukinyirie hau ni tondu wa ihinda ta riri agukinyitie hau ni tondu wa muthenya ta wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai uyu warekire mami wanyu age gukuragira nda nari na hinya na uwezo kana gugikia kioro kana gugute kiara agiguciara wega na agikurera wega warerirwo wega wongithirio wega wamenyereirwo wega ugitwarwo thukuru wega ni tondu wa ihinda ta riri urugamirire wira wa Ngai no ti unyarire kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kunyarira kanitha wa Ngai tikuo gutumite wage gukorwo emotionally ni guturia kanitha wa Ngai kunyitirira kanitha wa Ngai kwaria kiugo kia Ngai nikuo gutumite wage gutaranirio hamwe na aria manakoma. Bwana asifiwe sana. Ni gukorwo ndi muoyo muthenya wa umuthi gukorwo ndi na ugima wa mwiri gukorwo ndi na thayo wa ngoro ni mahoya manyu na ndiho ndi muoyo nigetha ngocithie ritwa ria Ngai uria wanjitire. Bwana asifiwe sana. Nduri hau wiganire andu uria wina indo nyingi nduri hau wiganire andu ati wihumbaga nguo cia kumaku nduri hau wiganire andu uria wikite maundu manene wi hau ugane ritwa ria Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ini wi bara irio gerete thiini wacio ni cia guguthomithia ni kuri kundu kungi wirigagirira guthii ni cia gukuririkania guku riti kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ruo rungi ugeragira thiini wa ruo ni rwa gukuhigia rungi ni kanyui ruo rungi ni kanyui. Ngai witu ni mwihokeku. Turaririe na mwanake umwe akinjira uria thinikanirio ni kazini yake bururi wa UK na niwe wa mu hostete kamwira agiseto aranjiraga ni bishop ndagereire ruo-ini no ngiumiriria ona dietekagia ni my cousin my first cousin dietekagia no ni nyonaga ruo ru ni rwatumire njarahoke ni rwatumire ngerere njuhige maundu-ini maingi na ngitengeria maundu na tondu ni ikarite miaka mingi na kuu. Bwana asifiwe sana. Angerithirie ruo rutahana ruo nginya kundu endaga kumucokithia na guku. Ndukana make ni andu akiunuhu ndukana make ni andu aria manatuma uigue ruo muno marekere tondu riri ukigimarire korekagira ki rekia maundu mothe wire Ngai ni uremetwo ni gwithondekera. Mundu wothe gukuithitie murigo muritu mundu wothe wana kuherithia murekere nigetha uhote kurugama wega kiugo-ini kia Ngai witu. Ruo ru wageraga ni ruo rwatuma uhote kurugama uge na kwi Ngai tondu njira iria Ngai agereirie haria Ngai witu agereirie. Bwana asifiwe sana. Nikuo kuratuma uge wi Ngai. Uguo ri na ni ndakwira wi muoyo umuthi nigetha ugocithie ritwa ria Ngai ti nigetha twiganire ti nigetha twenderie guoya na roho wa mwitio. Bwana asifiwe sana. Wi muoyo thaa ici na ndagika-ini ino ona wi woro-ini ino nigetha ugocithie ritwa ria Ngai na ti theru tukoragwo nario haha ni kiugo kia Ngai twaragia. Giki ni kigongona uyu ni kanitha wa Mwathani wa mahinda mama marigiririo na kwi hindi ndamurutire ngimwira uyu niguo
nĩguo kanitha ũmwe wa marĩa marathĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũmwe wa marĩa mekũruta wĩra ũrĩa ũgũkenia Ngai. Nĩ ndanamwĩra ũguo. No ũnyite haha, ngĩkwĩra ũyũ ti kanitha ndĩrarũthĩrĩria Stanley mwenye ngamenya ehumbĩte kĩ. Ngĩmwĩra thaa ici ndiramenya Jock Rahab ehumbĩte kĩ. Ndiramenya kana mena sati njega gũkĩra ĩno yakwa kana nĩ niĩ ndĩna njega. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya ũyũ Selina Kanume kana nĩohete gĩtambaya matũ kana ndohete. Ndiramenya kana Nancy Wanjiku ekĩrĩte kamũbuto kana ekĩrĩte kadress. Amen. Tondũ ndini harĩa tũtũnganaga nĩtũmenanagĩra na tũkagũteanĩra maũthĩ. Ndonaga kuo karĩa pastor wakwa ekĩrĩte ngona nĩangĩra ũmũthĩ. Roho wa Ngai agathenga. Ngona hii mũtumia ũrĩa nĩatherire mũno gũkĩra Bishop Lecho. Nguo ĩyo yake nĩ ya goro mũno. Rĩu ndiramenya ũrĩa mũhana ari na rithe witũ. Ũyũ nĩguo kanitha. Na tũkanyitana na tũkendana na tũgathondekana wega, tũgatiranĩrĩra wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haha ndiramenya mũndũ ũrĩa mũtungu na mũndũ ũrĩa mũhĩnju. Ndiramenya mũndũ ũrĩa mũtongu na mũndũ ũrĩa mũthĩni. Ndiramenya mũndũ ũrĩa mũthaka na mũndũ ũrĩa mũcomi. Andũ othe nĩ a Ngai na me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa tũrendwo tũhande na tũrũgamie wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ndũrĩ haha nĩgetha tũmenye nĩ ũkaga na ndũtĩraga. Wĩ haha ũgocithie rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga he mũtungatĩri ũmwe wakwa wandutĩire ũira. Arĩ mũrathime mũno. Arĩ mũrathime mũno. Na nĩ wega nĩ statement ĩno ya Simon Kamau. Your enemies take you far more than your friends. Kĩu nĩ kiugo kĩega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũkanamake kana ũigua ũkĩũrwo nĩ hinya. Ndũkanamake kana ũigua ũkĩaga thayũ. Menya we nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. Menya we nĩwe ũthurĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha ũgocithie Ngai. Ndũkahe kũinaina. Ndũkahe kũigua guoya. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo. Na Ngai wĩkĩre moko maya makwa hinya. Kĩrĩa kĩohe nĩ Saitani. Ikundo icio Saitani akundĩkĩte andũ aku nacio nĩcikundũre. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Ta wĩmenye na wĩtaũkwo. Ĩrĩ we wĩ mũndũ wa gũkonwo spiritually. Wĩ mũndũ wa kũhenio no kerwo kũna ti kwega kũna nĩkuo kwega. Ndũrĩ roima rebo-inĩ ĩyo. Kinya rebo-inĩ ya gwĩtuĩra matua. Nĩ ũkinyĩtio nĩ Ngai rebo-inĩ ya gwĩthurĩra, ya kwĩyamũrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ mũndũ ũteithĩtio nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witũ Ngai nĩ amwendete. Ngai nĩ amwendete.
na maũndũ marĩa mũgwĩka thĩ ĩno ndĩgwĩtĩkia. Tũrĩ andũ a karũrũ kanini mũno, no maũndũ marĩa tũgwĩka thĩ ĩno ndĩgwĩtĩkia, tondũ tũrĩ a Ngai mũnene. Angĩkorwo ũraira na maithori ũkĩra wĩhure, angĩkorwo tũraga na maithori tiga kũrĩra rĩu, angĩkorwo tũraga na ruo ngoro rũrekie, nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Na tareke ngwĩre, rũgendo rwa matu-inĩ rĩ, ti sharpshooter na mũbuto wa njini. Rũgendo rwa matu-inĩ rĩ, ti kĩbulana na gĩthuru kĩnene kĩa 80 pieces kĩrĩa gĩkoragwo kĩhana fish, njigua igĩtwo fish style. Nĩ ngoro na meciria magima wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgendo rwa matu-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, ti ngari ĩrĩa ũratwarithia, ti nyũmba ĩrĩa ũraikara, ti maica marĩa ũikaraga. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ kwĩnyihia na kwĩneana harĩ Ngai. Nĩ harĩ hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ũngĩtaũkwo na wĩmenye rĩ, nĩguo wĩtĩkagĩra gũtake risk, na nĩho Ngai okagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Ngai witũ akũhonokie. Ngai witũ akũnyite guoko, tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ etĩkĩre kũigua mahoya maku. Ngai witũ etĩkĩre kũigua mathaithana maku. Ngai witũ etĩkĩre gũkũhotanĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ndagetĩkĩre maũndũ maku maharaganio nĩ Saitani. Ngai witũ etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ Ngai. Hĩndĩ ciothe to maithori, hĩndĩ ciothe to complaints, hĩndĩ ciothe to kũnegena. Rekei tũkoragwo na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wega Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega Ngai. Nĩ ũĩ, o ũguo maitho ma Ngai matarĩ njereri, ona maku matirĩ njereri. O ũguo Ngai witũ atarĩ gĩtaigua, ona we ndũrĩ gĩtaigua. O ũguo Ngai witũ ahotanaga, ona we wĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. O ũguo Ngai witũ atoranagia, ona we wĩ mũtorania. O ũguo Ngai witũ atahotagwo nĩ mĩrimũ, ona we ndwĩhotwo nĩ mĩrimũ. O ũguo Ngai witũ atatoragio nĩ thũ, ona we ndwĩtorio nĩ thũ. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũmwe ũranjũririe, nĩ rũgano ngũheanaga no tũtambe tũtigane na rũu. He mũndũ ũmwe ũranjũririe gwĩtĩkia nĩ kĩĩ? Tondũ nĩ makĩte nĩ gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Uyo ngĩmwĩra gwĩtĩkia nĩ kĩĩ? Gwĩtĩkia gũkũ ũranjĩra njĩtĩkie rĩ, gwĩtĩkia nĩ kĩĩ? He hĩndĩ mũndũ aiguaga kiugo akaigua
ona ũngĩgeria kũmũmĩrĩria ũkĩmwĩraga nĩ ndĩramenya ũrĩa ũraigua, nĩ ndĩramenya ũrĩa ũhana, nĩ ndĩramenya ũrĩa ũtari, kaingĩ andũ matinyitaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ handũ ũbataraga kwĩrwo wĩtĩkie, na werwo wĩtĩkie ũkarigwo wĩtĩkio nĩkĩ, njĩtĩkie atĩa? Rĩu niĩ njĩtĩkie atĩ nĩ ndĩgĩa na maũndũ makwa manene. Rĩu niĩ njĩtĩkie atĩ nĩ ngũtoranĩrio mbara. Rĩu niĩ njĩtĩkie atĩ nĩ ngwĩka ũndũ mũna. Wĩtĩkio nĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Gĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa umĩte thutha ndatoragio nĩ mbara. Ngai ũrĩa wendete, gĩa na wĩtĩkio nĩ ahotanaga. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake oiga nĩ ekũrathimana, nĩ arathimanaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Menya Ngai ũcio warũthĩrĩria na maitho ma mwĩrĩ ndũrona ta gwaku mũciĩ, ona ndũrona ta akinyire tene akũhotanĩre, akinyire tene akũmĩrĩrie. Ngai ũcio. Bwana asifiwe sana. Menya ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo, ũrona Ngai te kũraihu mũno nawe, ũcio Ngai hau, Ngai haha hamwe na ithuĩ, agwĩkĩre hinya, akũmĩrĩrie, tondũ nĩ Ngai. Na nĩ ũĩ, tiga nĩwe ũtamenyaga rĩ, ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ rĩ, nĩ ũthikagĩrĩria ngoro mũndũ waku wa na thĩinĩ, ũkaigua mũndũ ũcio wakwa wa na thĩinĩ ndaratangĩka, ũkamenya Ngai hamwe nawe. Ũkamenya angĩkorwo mũndũ wa na thĩinĩ no mũgima rĩ, na no ndĩraigua ndĩ na thayũ wĩho rĩ, ũcio nĩwe Ngai. Wetereire Ngai oke hau na rũhiũ na banga akuonie ĩ niĩ ndoka nyitĩte rũhiũ na ndoto no ngũrũĩrĩre. Aca, Ngai ambaga kũrũĩrĩra ngoro citũ itikae kũinamanio kana itikae kũinĩkanio nĩ mũinĩkania. Bwana asifiwe sana. Tũratũnganire na mũndũ ũmwe wa mwena wa thũ ciakwa mũtungatĩri, ti othe mwena witũ. Twatũngana aranjũria, mũndũ wa Ngai no wĩyũmĩrĩirie? Ndĩrakira. Mũndũ wa Ngai mbara ikinyĩte ha? Ndamũria we ciaku ũkinyĩtie kũ? Iria wĩ nacio we ũkinyĩtie kũ? Ũngĩamba kũhe ciaku ũkinyĩtie ha? Tondũ niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ahotanire mĩaka ngiri nyingĩ mũno mĩthiru. Ũguo niĩ ndirĩ na mbara. No we ciaku iria wĩ nacio na niĩ ũkinyĩtie ha? Anjũria wanjũria ũguo nĩkĩ? Nĩ andũ a Ngai nĩ kwaria makendana. Ndĩramwĩra ti tawe, ingĩikara thĩ gĩikaro kwarĩrĩria wega wa Ngai wakwa. Thiĩ na mbere na ũrĩa ũrabanga. Aranjũria atĩ ũrerirwo nũ no ũramenyire atĩa? Maũndũ maya ũmenyaga atĩa mũndũ wa Ngai? Ndĩramwĩra thiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Nĩona Jesũ nĩerire Saitani oime thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, thiĩ kũrĩa ũgũthiaga, na mũcemanio ũcio ũrathiĩ ndwĩ succeed. Ũracirĩra kĩndũ tangĩnina. Ndĩramwĩra tiga roho wa ũiru, nĩ ũgũkua tene. Arambĩrĩria gũthigina iniũrũ. Ũngĩkona mũndũ nĩ athigina iniũrũ na kũinaina haha, mũthuri mũtungu mwerũ ũkamweherera, tondũ rĩu nĩ atukanĩrwo. Amen. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, ariũ na ithe witũ.
rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga kũrũgama ũrĩa ũrenda. Ndũkarũgame na magũrũ ma mũndũ, rũgama na magũrũ maku na ũrũgamio nĩ Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rũgama na magũrũ maku na ndũkarũgame na magũrũ ma mũndũ. Ngai ũrĩa waragia we ũhoro wake atari atĩa, kaya hotagwo nĩ mbara. Ngai ũyũ ũrutaga ũira thĩinĩ waku ũkoiga Jesũ nĩ mwathani na nĩ ahonoketie rĩ, kaya atoragio. Ithuĩ Ngai witũ ndatoragio. Ithuĩ Ngai witũ nĩ mũhotani. Ithuĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩkĩo tũiguĩrĩire tha agatũhonokia, agatũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, agatũtigithũkania na maũndũ matarĩ bata. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtiũĩ arĩa marĩa mwena wa Ngai na arĩa marĩa mwena wa daimono. Tunajua rũgĩciĩtĩ twĩ toro, hapana. Na nĩ andũ arĩa mendaga ũthiĩ kwao ũmainamĩrĩre, tondũ nĩ marĩ na ũteithio mũnene. Ndema ũteithio ũcio wĩnaguo nĩ wa bamĩrĩ yaku, no ti wa bamĩrĩ ya Gĩthiri kana wa kanitha ũrĩa Gĩthiri ararĩithia mena mũtumia wake. Tutiroka, hatukuji. Endelea. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩega ta kũreka ta ũguo Ngai areka gũtũngana na thũ yaku ũkamĩface, ũkamĩonia ona rĩu no njetereire ũrĩa ũngĩ ũbangĩte gwĩka. Woni ũgĩtengema na kwanja ũmenye wewe wĩ mũraihu. Ũgĩgakinya thĩ ũkũgwa hecoreka mũndũ. Ngai witũ ti Ngai wa guoya, ari na rĩthe witũ. Ti Ngai wa kũguoyohio. Ngai ũcio wendete ikara thĩinĩ wake. Ngai ũyũ nyendete njikare thĩinĩ wake. Ũrĩa ũkwenda kũingĩra ũthamaki-inĩ witũ nĩ aingĩre, no ithuĩ tũtikũingĩra ũthamaki-inĩ wa nduma na tũtiramũthaitha. Ihinda rĩa gũthaithana nĩ ithiru, no ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ ikinyu. Wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Tũtigũgũthaithĩra ũhonokio ta mwana agĩthaithĩrwo Serelaki, na tũtigũgũthaitha ũtige mbara. Thiĩ na mbere nayo, endelea. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ti ihinda rĩa gũthiĩ kuga wetha ũyũ rĩu no njũĩ ũngĩndeithia. Nĩ ũteithio wakwa ndũngiuma kũrĩ mũndũ. Igũrũ rĩrĩ rĩngĩaga kũndũĩra na rĩngĩaga kũndeithia, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũndeithia. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, Ngai witũ ti kĩonje, Ngai witũ nĩ mũgima. Ngai witũ ti mũkuũ, Ngai witũ nĩ mũriũku. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga thayũ, gĩa na gĩkeno na ũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Tareke tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 31. Twambĩrĩrie hau. Ihinda rĩu rĩ, nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ithuĩ tũtithomete no tũtirikarikĩrĩte. Ithuĩ tũtiarĩkie Jeremia, tũtirĩkĩtie Jeremia 30, rĩu twĩ Jeremia 31. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, ihinda rĩu rĩ, nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani, ihinda rĩrĩ twĩ ruo-inĩ rĩ, ihinda rĩrĩ ndĩ thĩna-inĩ rĩ, ihinda rĩrĩ ndĩ mĩrimũ-inĩ rĩ, ihinda rĩrĩ ndĩ mathirĩ-inĩ rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa. Na tondũ waiga nĩ ũgũtuĩka Ngai,
wa andũ othe a mbarĩ ya Isiraeli, tuĩka Ngai wakwa, tuĩka Ngai wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũnene waku wonekane, na nĩgetha hinya na ũtũrania waku wonekane. Bwana asifiwe sana. Tuĩka Ngai wa athuri aya, tuĩka Ngai wa atumia aya, tuĩka Ngai wa anake aya na airĩtu na ciana, nĩgetha mamenye we nĩwe warĩtie kiugo gĩkĩ. Ihinda rĩrĩkũ rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ ruo-inĩ, rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ hatĩka-inĩ, ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa. Ihinda rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ mĩnyamarĩko-inĩ, ndĩnyitanĩirie ũguo, Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathire mũciĩ kũrĩa gwitũ Gathanjĩ, ndĩrarigwo nĩ atĩa Ngai arenda gũthomithia na ndutura. Ndĩrona ndutura nĩyomba kona ĩyo, ĩngĩ nĩyo ndĩ handũ igũrũ nĩyomba kona ĩyo, ndutura inya. Ndĩrera Ngai nĩ thengio tondũ ũrĩ ũrutani ũranduta, ũrĩ ona ũndũ ũraheana, ũrĩ ona riboti ũrakinyia. No nĩ ngũhoya ũhe ũũgĩ na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona ũndũ ũrĩ ti ũndũ wa kawaida. Ndutura nĩ cioka nĩ cia kũrigicĩria mũciĩ, na gũtirĩ kũndũ hau he kĩaga kĩa ndutura kana heke, na itirĩ na ihenya. Ũgaciĩrorera, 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 ona wamĩingata ĩgakorwo ndĩrenda gũthiĩ ĩkwayo, yũkire kwa Ngai wayo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ, Ngai arogũtũmĩra thayũ. Ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ ruo-inĩ, Ngai arogwĩkĩra hinya. Ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ, Ngai arokũhatũra. Ihinda rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ hatĩka-inĩ, Ngai hatũra. Ihinda rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ mĩnyamaro-inĩ, Ngai nyamarũra. Tondũ we nĩwe Ngai wa kĩrĩndĩ kĩa andũ ake a Isiraeli. Noguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu rĩ, nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ ya Isiraeli. Nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ ya Isiraeli. Isiraeli nĩ ũhonokio, Isiraeli nĩ kuohorwo, Isiraeli nĩ gũteithio nĩ Ngai, Isiraeli nĩ kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ũyũ, tũrĩ ohore, tũrĩ arũĩrĩre, tũrĩ aririkane, tũrĩ ahotanĩre, tũrĩ agitĩre ariũ na ithe witũ, na wĩra wa moko maitũ ũkarathimwo nĩ Ngai. Na Ngai ũrathime moko ma andũ aya. Ngai oigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Na tareke ngũrute ũndũ. Wĩra ũrĩa tũrathimithagia na gatagatĩ-inĩ ka kũndũ kũingĩ kũrĩa tũrutaga mawĩra, nĩ kwegwatĩirwo nĩ ahoi mĩhianano. Nĩkĩo mambararagia ũguo, nĩ irathimo cia wĩra wa moko maitũ magatũrĩka. Na tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, na tondũ wa ũũgĩ na ũguũrio wa Ngai, na tondũ wa ũmenyo na ũtaũku wa Ngai, Ngai nĩ ndarutĩra andũ aya wĩra. Ndiũĩ kĩhumo kĩao, ndiũĩ Ngai ĩrĩa matungataga, no nĩ ndaikia muoyo wakwa ũgwati-inĩ, ndona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kĩ moko-inĩ makwa. Ngai rathima moko maya makwa, na gĩkĩ ndoya Ngai rĩ, ũrathime kĩo.
Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi me territory-ini cia hoi mihianano, makambuni maingi mahanditwo thakame-ini, na maandiko ni moigite thiini wa Jeremia, macakaya ma Jeremia 5. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkamakĩona mathaa makinya Reverend nĩ aranjĩtĩkirie ngĩragia atĩ hanini ũhoro ndikaũrengage. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa macakaya 5 eroiga. Jehova, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ, ũmeneku witũ ũrĩa tũmenekete naguo, rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo kũu ũkoragwo mawĩra. Haya, igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre rĩkarũrio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya 3, tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta andigo. Amen. Tathikĩrĩria ũigue, maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ firewoods, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Tathikĩrĩria ũigue harĩa ndĩrenda ũnyite, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tũng'athanĩte na andũ a Misiri, ndikane wanyita, ona Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Ũguo Ngai nĩatũteithie. Tuthiaga kũrĩa Misiri na Asuri nĩgetha tũhote kũigania irio cia kũrĩa. Ũguo tuthiaga gũthũkũma kũrĩ Asuri na a Misiri. Tathikĩrĩria ũigue, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Bwana asifiwe sana. Laini ya 8, twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Kamũraini ga 9 nĩko ngwendaga tũkinyi, na ga 10, tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Atĩ tuonaga irio nĩ ũndũ wa gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ. Ngai tũrathũkũma itindo-inĩ cia Akalidei na tũgakwĩra Ngai rathima wĩra wa moko maitũ, na Ngai nĩumaga kiugo gĩaku thutha. Kĩrĩa tũrĩonaga kuma kũrĩ a Misiri, kĩrĩa tũrĩonaga thutha wa gũikia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai arokũhe ũgĩ wa gũgĩtheria na gũkĩamũra na gũkĩhoera. Moko maitũ nĩmo manyitĩrĩire Afilisti, moko maitũ nĩmo manyitĩrĩire Asuri. Tarora mũnene waku ũcio mũrutaga wĩra nake, nĩ wa ihiko-inĩ iria itagocithagia Ngai, nĩ wa mawaganu-inĩ marĩa Ngai atendaga. Ũguo nĩ gũikia muoyo waku ũgwati-inĩ na Ngai nĩ arona. Ũguo kĩrĩa wona kuma ũgwati-inĩ ũyũ gĩtheragĩrie moko-inĩ maku.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na tha nawe, na andũ manyũrũragia Ngai ũrĩa wendete. Rĩu na ithuĩ Ngai nĩ egũtũhe ihoya rĩerũ. Ngai ekĩre moko maku hinya, na moko maku matigatuĩke ma kũhunithia, moko maku matigatuĩke ma kũhurunja. Ona waruta irio kwa Mũfilisti, ona waruta irio kwa Mũashuri, ona waikia muoyo waku ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũkĩra Ngai, niĩ rathima moko maya makwa, kĩrĩa ndĩhutagia gĩ gĩakwa, gĩ gĩa thigino yakwa gĩgakorwo nĩ kĩrathime. Nĩtũkũgĩa na ũgĩ, tũtikae gũtahwo. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ kana nĩtuoranwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ndiũĩ kana mwandaũkwo. Haya, tarĩki tũthome raini ya 10 nĩgetha ndĩkie. Njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu, gũtirĩ mũndũ atangĩta mami. No ĩtĩkagĩra wamũkĩra kĩrĩa wamũkĩra ũgagĩtheria, ũgakĩamũra, ũkĩra Ngai, nĩ ndĩramenya nĩ muoyo wakwa njikĩtie ũgwati-inĩ, nĩ ndĩramenya indo ici ndĩcirutĩte kwa Ashuri, ndĩcirutĩte kwa Afilisti, ndĩcioete mĩromo-inĩ ya Akalidei. Thereria indo ici na ũnyamũkĩre, na ũnyamũrĩre, na ũnyamũkĩrie ndakaya, na indo ici Ngai ũndathimĩra nĩ ndacitheria. Bwana asifiwe sana. Na ndũkareke moko maya makwa mahurunje. Thigino ĩno yakwa njitĩte, wĩra wa moko makwa nĩ thigino ĩno yakwa njitĩte, Ngai ndathimĩrayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, wĩmenye na wĩtaũkwo, na wĩmenye na wĩtaũkwo, Ngai nĩ egũcenjia ona mũthaithanĩre, Ngai nĩ egũcenjia ona mũhoere, tondũ Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku. Wĩra wa moko maku ũkĩrathimwo, ririkana ũrutagĩra Afilisti wĩra. Ngai akũhe ciugo njiganu cia kũmũhoya na cia kũmũtũgĩria, na cia gwĩtigithũkania na Afilisti aya, cia gwĩtigithũkania na Ashuri aya, na rĩkorwo Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo, na rĩkorwo ũronyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ arohotanĩra thigino yanyu, tondũ nĩwe ũthiginaga ũkĩruta wĩra. Ngai arohotanĩra mĩnoga yanyu, Ngai ũyũ arohotanĩra miumagarĩra-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Na waingĩra mĩigua-inĩ kũruta matunda kuo, tigana na mĩigua. Itunda rĩu rĩoĩ no rĩtherie no rĩamũre. Na ũhoro ũyũ ndĩrakũhe tondũ wĩ mũndũ mũgima. Otherwise ciana cia ũhonokio ũngĩcihe maũndũ ta maya nĩikũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna ruo, gũtheria ciringi ĩrĩa wona, gũtheria 10 rĩrĩa wona, no kagwetera Ngai ũkamwĩra, ndariruta kũrĩa kwa Afilisti, ndariruta kũrĩa kwa Ashuri, nyamũrĩra fedha ĩno, nyamũrĩra ciringi ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime.
na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Ũmũthĩ nĩ tũkwĩrana hwaĩ-inĩ Ngai etĩkĩria, tondũ nĩguo ũkoragwo ũrĩ wendi witũ. No Ngai athana ũrĩa athana, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai. Rekei tũgathĩka. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya, igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ andũ aku, ici nĩ ciana ciaku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Andũ aya nĩ marũgamĩte na wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya mũno, gũthaithana mũno, na makarũgama na wĩra ũyũ na njĩra ya kũruta indo ciao na magongona marĩa wathanĩte. Nĩ mathĩkĩte, nĩ maiguĩte, na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe. Wĩra ũyũ Ngai nĩ waku, niwe twehokera ũrute. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa marutaga indo ciao thimũ-inĩ ĩno, thimũ-inĩ ciakwa, thimũ-inĩ ya Reverend, ona paybill namba-inĩ ona account namba-inĩ. Aya ũtitikithĩtie mũrigo mũritũ wa kũruta thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mathererie indo ciao iria ciĩ moko-inĩ mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama matetĩkagĩra gũtuĩka arĩa ng'ũrũ kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ nĩ marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na tondũ nĩ ũrĩ tha, reke hinya waku wonekane. Marathime riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũthurĩte na ũkamũra, ũkamatua itugĩ njega cia wĩra ũyũ rĩrĩa tũrĩ kuo na tũtarĩ kuo. Ndaria kĩrathimo na ndamahitha mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩonanie Ngai. Tũgitĩre mũthenya wa ũmũthĩ, tindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 119 ĩkuuga atĩrĩrĩ, gũkena rĩ nĩ arĩa matũũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Na nĩkĩo rĩu tũragwetera igongona inene rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2023 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Wikai urothamaka ndakũgoca ndakwambararia ndakũnenehia mũno Ngai witũ, ndakũnenehia Ngai witũ, nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ, nĩ ndakwambararia Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rigatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo,
thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra Jethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Majina mazuri majina yote tũmũgoce hamwe. Twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No Jethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.